Rĩu counties nyingĩ nĩgetha kũgeria gũtigĩrĩra atĩ SHA nĩ yarutithania wĩra na kandi ĩngĩ, nĩ makoretwo na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo moete motungata kũrĩ insurance cia private iria iheanaga ũtungata ũyũ wa kĩũrigitani. Rĩu gũgatuĩka atĩ thĩinĩ wa counties nyingĩ insurance kana kandi cia insurance iria cigĩirwo aruti a wĩra ao itiraruta wĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna njakara cia maitho matune iria ikoragwo ikĩruta wĩra kũrĩa kaunti-inĩ, ihotete kũnyitanĩra na brokers a insurance nĩguo gũtigĩrĩra atĩ motungata nĩ matuĩka suspended kana nĩ meherio, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu we wathiĩ thibitarĩ ũrĩ ta mũruti wa wĩra wa kaunti ũgakora wĩra ndĩraruta wĩra, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu njakara ici igakorwo nĩcio iraikia mũhuko mamirioni ma mbia. Njakara ici kũratuĩka imwe nĩ cia kaunti, iria ingĩ nĩ andũ arĩa maretwo unethical insurance providers. Aya nĩ andũ arĩa maheanaga motungata ma insurance ya ũrigitani no ti akinyanĩru. Ningĩ kwĩna brokers cia insurance oro ũndũ ũmwe na mathibitarĩ. Andũ aya marĩana njakara cia kuma kaunti kũrĩ andũ arĩa ningĩ matakinyanĩirie ikĩro a insurance, kũrĩ broker cia insurance na thibitarĩ imwe manyitana ũguo Akenya magakorwo mũno marĩ hatĩka-inĩ. Kĩama gĩa Kenya Health Federation nĩkĩo, aya nĩo maheanaga motungata ma private, nĩ mathibitarĩ ma private. Rĩu nĩ mandĩkĩire CEO, nake ũyũ nĩ wa SHA wĩtagwo Dr. Mercy Mwangangi, chairman wao wa KHF, aya nĩ Kenya Healthcare Federation, etagwo Dr. Kanyenje Gakombe. Nĩ araugire atĩ thibitarĩ rĩu ciĩ handũ haceke mũno na itirĩ na mbia, na wĩra wa ũrigitani ndũrakorwo ũkĩrutĩka na njĩra njega. Kũratuĩka atĩ thirikari yo yenyewe kũgerera SHA nĩ na ciringi bilioni 32 ĩtarĩhĩte mathibitarĩ ma private, mathibitarĩ ma mũingĩ ona ma kanitha. Twacoka kaunti-inĩ nĩkuo kwĩna thĩna makĩria. Ũngĩtonya kaunti-inĩ ta ya Isiolo, kaunti ya Isiolo ĩna yarĩhire ciringi mirioni 76 harĩ insurance ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ciringi mirioni 120. Na gũgagĩtuĩka toyo kũrĩ kaunti ya Baringo, nĩ kũrĩ kaunti ya Bungoma, nĩ kũrĩ na kaunti ya Nyamira, na nĩ kũrĩ na kaunti cia Vihiga oro ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ. Gũgatuĩka atĩ cio itirĩkĩtie kũrĩha no motungata nĩ maraneanwo na kũringana na watho wa insurance. Na watho ũyũ ũkĩrĩ ho ũrauga atĩ insurance yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana cash and carry business. Haha nĩ harĩa no kinya wambe ũrĩhe mbere nĩgetha ũheo ũtungata. Rĩu aya matarĩkĩtie gũkorwo marĩhĩte, wathiĩ na ũrĩ mũruti wa wĩra wao ndũrakorwo ũkĩheo ũtungata. Na njĩra nguhĩ nĩ kĩgambumbwe mwena-inĩ wa ũrigitani. Nĩ kũrĩ na honge igĩrĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrora insurance. Rũmwe rwaruo rwĩtagwo IRA, Insurance Regulatory Authority, na rũu rũngĩ rwĩtagwo PUPRA, naruo nĩ Public Procurement Regulatory Authority. Aya nĩ arĩa mamaĩrĩirie wĩra-inĩ wao, na Kenya magathiĩ na mbere na gũkorwo marĩ hatĩka-inĩ mũno makĩria ũrigitani-inĩ. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũndũ kũingĩ kana kaunti imwe nĩ gũkoretwo aruti a wĩra ao matakũheo motungata ma kĩũrigitani, nayo SHA ĩgakorwo ĩrĩ oro na thĩna na mũkenya agakorwo arĩ hatĩka-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.